Arutwo aria mekire kigeranio gya KCSE mwaka muhituku wa 2025 mari na ihinda ria mweri umwe gutuma mahoya ma kuingira thiini wa thukuru cia ngathi cia iguru kuri ruhonge rwa woyani wa universities, colleges na TVET NIGUO KUCCPS. Ruhonge ruru rugite rwamukirire maumirira ma arutwo 980 444 kuria no arutwo 266,700 megwatĩire grade ya C+ guthie na iguru, na aya nio mari na mweke wa kuingira thiini wa universities 43 cia muingi kana universities 31 cia andu kiumbe. Riri nao angi 711,744 aria megwatĩire grade ya C+ gucoka na thi mari na mweke wa kuingira thiini wa colleges na TVET cia thirikari. Ona gutuika arutwo aria megwatĩire grade ya C+ nio mari na mweke wa kuingira thukuru-ini cia university, matihingĩrĩirio gwikia ihoya thiini wa thukuru cia TVET kana college o yothe. Mweke uyu ugitamburukirio arutwo othe aria mekire kigeranio na kwigwatira gatagati ka grade ya A na E kuma mwaka wa 2000 kinyagia mwaka wa 2025. Ruhonge ruru oho rugitariria ati university ciothe, colleges na TVET ni irikitie kuheana muigana wa namba ya arutwo aria matanyitwo gukorwo makiamukira. Riboti ino ikionania ati kuri na mieke 322,396 thiini wa university ciothe, mieke 1,132,531 thukuru-ini cia college na TVET, na mieke ingi 2,480 thukuru-ini cia mathomo ma urutani. MIHANG'O ino ya arutwo gutuma mahoya kuri ruhonge ruru itanyitwo guthii na mbere kwa ihinda ria mweri umwe na gutiriho tariki 3 mweri twerekeire wa gatano. Ruhonge ruru rukiuga ni rutumite maafitha a kuigana thukuru-ini cia university orodo umwe na ceceni-ini cia motungata ma thirikari nicio huduma centers niguo guteithiriria arutwo na mitaratara ya gwikia ihoya. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadura.